we hitite ni ugeka ucoke ukore wi mutumia wahura umara ringi wi mutumia wathi wakoma na mundurume ungi na kou akune 200 to kuria tumia he mutumia njigua wathire kundu mutumia uikaine wathire kundu na mwitoka kimwe kinene muno akirwo yanie kugira bitambo-ini uga ndoro tutire gwa akirwo oria muthuri areka eka atiri mwoguo milioni ha eka atiri mwoguo milioni oria ra bounce bounce ile mo milioni bounce ile ke milioni Leo ucoke ukitara terere warigora tukiuga terere wakiringo 5 ni maheagwo mia ino 5 mili mandiko muga mbia icio ina thahu mbia icio tukana twore nyumba-ini ya Ngai haya Ngai ndari form ingi Ngai ndari form ingi na kugwa maragutire makigo athoni wathirire maruga Ngai ni athirire rikuwa Ngai ni athirire we wathoma riri wathoma Old Testament wathoma Old Testament cokera ringi Karibu sana, karibu sana, karibu sana mwiroreri witu hari hothe uratwira uri guku nakuo ni kwa Lazarus Impressions Media na guku ndimwiraga ndimurehagira uhoro utakaoigwa kanitha-ini uhoro utakaoigwa ukierio ni ahunjia ingi na ni uhoro mwega na ni uhoro wa ma ni undu ucio karibu sana umuthi twina mugeni utari woka guku mitambo-ini ino ona nduri wa muona no umuthi guku mugeni wakwa nigetha oke atuhe uhoro mwega uhoro uria andu aingi matari mawigwa no horo ungiruta mundu ukombo-ini tondu mandiko mwigaga mundu amenya ma iyo imukuraga ukombo-ini uria wothe aturaga thiini waguo ni undu ucio karibuni sana guku ni kwa Lazarus Impressions Media na ningetwa Lazarus na nini nyenda Ngai muno tondu hinya wake ni munene ni tuga Ngai uria twihokane Ngai uria mwene hinya wothe ni undu ucio karibuni sana ni mwene ndimwiraga ndienda gute mahinda mawe kama maundu maria mega nyenda tugoka tugathi direct to the point no igona gutiri kindu twendia hau ona gutiri kindu twendetie no we gikorwo hau na kambuni yaku ngira tugustangathire kindu guku kwa Lazarus Impressions Media namba yakwa ye hau no tuhurire thimu nigetha turitithanie wira ni undu ucio karibuni sana na tuteguteanga mahinda tuguthi one on one nginya he mugeni witu ni tondu ndimwiraga tutienda gute ihinda ria gwika maundu maria mega twendaga tugoka twaingira guku thiini wa channel ino ya Lazarus Impressions ka thiini wa show ino tugathi direct to the point nigetha tugakorwo na ihinda riega tutekurengarenga mathaa tutekuga ngaki time ti njega tondu twambire kwaria ndi tuingite uma na bata na ndi tuire igu turehete cia bata nicio twambire kwamba gwikirira muno makiria ni undu ucio karibuni sana na muigue mwikuria kwagirire guku ni kwega guku tukumfundithia uhoro wa ma nginya hindi ria meyo ikamukura ukombo-ini na ni uhoro mwega ni undu ucio mugeni witu wa muthenya wa umuthi karibu sana asante sana karibu sana karibu sana thai guku ni ndu woka ndire ndaingira guku ringi na nindakena no kondi guku nduthiite handu hageni no igua wega ni uiguaga wega ni njui gucemania na handu hageni na ni njui nao macemania na mundu mugeni niguo na tuoka guku tumahe uhoro wa ma uhoro wa ma tondu uhoro mwega no waririo tene andu meheirwo uhoro mwega magikenio na ikeno cia maratathi makiirwo ingi ni meguthi murimo angi ni mekugia visa angi ni mekugia ciana nginya umuthi matire magea na marutire indo ni hari difference ya uhoro mwega na uhoro wa ma uhoro mwega ri wendetwo ni kila mundu no uhoro mwega ri wendetwo ni andu specific uhoro mwega kana uhoro wa ma wendetwo ni andu specific uhoro mwega wendetwo ni andu othe thaici uroka wirwo haha atiriri thai turaria ri wirwo na haha ni haraheanwo milioni ungihinga studio tegere ingebo kama message abotiki hanini watha wa hiti namba 8 kindu kioneku gitikwira muthi Kenya bendengerera icio ucio ni uhoro mwega no uhoro uria wa ma ni kuga njuke ngwire atiriri mbia icio tukacigire ti njega
the truth nĩ cia thakame to ta rĩu rĩ itanageithania rĩ niĩ ndĩ ũhoro mũingĩ ũhoro wa ma na ũhoro ũrĩa ariguo the reality nĩyo njaragia ta rĩu rĩ ũrakora makanitha-inĩ tũkĩamũkĩra mbia cia kũreherwo nĩ ateti mbia nyingĩ kaigua kũrũ gwatwarwo milioni 20 milioni 10 milioni 1 nginya kũrũ kweranĩirwo igana igatwarwo ikamũkĩrwo kanitha-inĩ no to the reality mbeca ici ciumĩte kũ ciumĩte ũhahami-inĩ ũhinyanĩrĩria-inĩ ciumĩte corruption-inĩ ciumĩte ũitangĩki-inĩ wa thakame no nĩ ciamũkĩrwo kanitha-inĩ atĩ ciathi kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai kwenda ngũririkana itanageithia mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩmwe Ngai mũndũ gwĩtwo King David Daudi endire gwakĩra Ngai hekaru Ngai amwĩrire atĩa we ndũngĩnjakĩra nyũmba moko maku nĩ maitĩte thakame nyingĩ nĩ maitĩte thakame ona ti nyingĩ nĩ maitĩte thakame ti thakame nyingĩ nĩ maitĩte thakame ona kana yarĩ rita ĩmwe kana kuota nĩ maitĩte thakame ndũkũnjakĩra nyũmba nyũmba yaku gwakĩrwo nyũmba yakwa gwakĩrwo nĩ mũrũguo ngũria kĩũria angĩkorwo Ngai nĩagiririe na Daudi arĩ mũratawe rĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna ngoro ĩhana ta yakwa yani athiũrũrũkire akiuga thĩinĩ wa maũndũ marĩa onete kũrĩ Daudi nĩonete mũndũ wĩna ngoro ta yakwa no akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩnjakĩra nyũmba nĩũitĩte moko maku ti matheru ta njĩra atĩrĩrĩ what about today andũ arĩa tũikuo generation ĩrĩa tũikuo thaa ici tũgĩtuĩka nĩ tũkwamũkĩra mbia ta icio na gũkũ nja tũrahũra mũtongoria nĩ ũrĩa hinyĩrĩirie andũ tũkiuga no nginya athiĩ ũrekire atĩa ũreka atĩa tũgacoka atĩrĩrĩ hena andũ mareĩta nĩ ndungata cia Ngai matwarĩrwo mbia icio na mamũkĩra wega rĩu ingĩthi ndĩmwĩre nĩ ũru rĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma kweri nĩ ma ti wega kwamũkĩra no mũndũ ũngĩ angĩthia mwĩre nĩ wega kwamũkĩra ũcio nĩ ũhoro mwe na akenerere mũno ndiuka nĩ wanyita rĩmwe rĩ mũndũ ũgĩtwo Naamani arĩ mũrwaru mũrimũ wa mangũ na agĩthiĩ na ndiĩ ndĩrageithania agĩthiĩ kwa ndungata ya Ngai gwĩtwo Elisha athikũ nĩgetha ahonio mangũ rĩ nĩ akĩrio thi Jorodani na agĩtobokio ũrĩa akĩrirwo thutha wa kwamba kũrega na akĩhona ahona nĩ athire agĩetha iheo indo thahabu na betha indo cia goro atwarĩre kĩ ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũtwarĩire ndungata ya Ngai nĩ aciĩtĩkĩrire aca nĩ aregire augire rĩti ihinda rĩakĩ rĩacio rĩti ihinda rĩa kwamũkĩra indo ta icio thiĩ nacio hakĩgĩa na kamũndũ gegwĩtwo arĩ mwathi wa ndungata ya Ngai wetagwo Gehazi indo ta icio thahabu na betha niĩ ndatonga indo cia goro na itionekana goro ũguo hapana niĩ ndatonga kĩhũra com gĩthiĩ gĩcemania na ndungata cia Naamani mũrani aricũkwo nĩkĩ nderwo njoe agĩthiĩ akĩoya agĩcoka kwĩ ndungata ya Ngai akĩmũria Gehazi umako ndire kũndũ nyuma kaĩ ũthire kwa indo iria ngiririe nĩ ndoya woya indo iria Ngai aregire rĩu mangũ ma Naamani nĩ magũcokera we na bamĩrĩ yaku Naamani arwarĩte no Gehazi arwarire na bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa kwenda kaũndũ kau kega ũhoro ũcio mwega ũhoro wa ma nĩ kuga ndũkoe ũhoro wa mwega nĩ kuga oya rĩu ngwĩre ũmũthĩ ũyũ wĩ thayũ mwĩrori na mũthikĩrĩria wa Lazarus impression nĩ kiugo kĩritũ no nĩ kĩega mũno nĩ impressions na gĩkũyũ nĩ kuga impress andũ gũkenia andũ gũthondeka maũndũ kũrĩa maũndũ marĩa megũtũma andũ makene maume ũkombo-inĩ tondũ mũndũ angiuma ũkombo-inĩ ti gũkena akenaga Aisiraeli monaga tarĩ kũrota mararota mũthenya maumĩte ũkombo-inĩ ona arĩa marathikĩrĩria thĩinĩ wa channel ĩno yaku ona no megũke makenete mũno mũkĩrĩ thayũ akorwo mwĩ thayũ niĩ na niĩ ndĩ thayũ njĩtagwo Njoroge na nĩ njũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ The Trumpet ũngĩenda kũnjetha no nyone na Trumpet no rĩtwa rĩakwa nĩ David Njoroge na gwitũ nĩ itũra rĩa Naikuru na hunjagia ũhoro ũrĩa wa ma ngĩtiga kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega rĩu ndihunjagia gũkenia andũ hunjagia kũruta andũ ũkombo-inĩ that's good ndũrĩ wathi garaji
na tire mwe rĩngĩ wanatwara ngari kana ũgĩkora ngari ĩ garage ngari yathi garage ina dents ithiaga kũhamba atũ aca nĩ kũringa ka ku macini kiraida Kenya mwago cigirira mwaka kũgũthagũtha rĩrĩ rĩngĩ ngari ĩyo yakwa rangi ĩkiuma hau ũhutagio ũguo ona tarĩ hĩndĩ auma kwa mũhĩndĩ kũnyoroka ĩgathera ũguo nakuo gũkũ tutinoka kũhamba ta andũ nĩ kũringa kũnyorotha nĩgetha maikare ũrĩa kwagĩrĩire ndiũka nĩwanyita nĩgetha maũndũ mao magĩrĩre nĩ ũhoro wa ma to tuoka gũkenia andũ maũndũ mao matikwagĩrĩra nĩguo wanyita kũmahenia ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo thondekaga andũ ũhoro ũrĩa mwega nĩ gũtĩoteaga andũ ta rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ Lazarus rĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ na ũgwati mũno nĩ ciana iria tũrarera ciana iria tũrarera thaa ici ndoka handũ ngĩũka handũ ũguo ndigũkwĩra nĩ haĩ tũkũrũgamĩtie ngari tũrĩ atatũ niĩ na my wife na madamu ũngĩ tũrũgamĩte twamaka ciana ciacuka ngari airĩtu nyoko tikametagwo thingi ti thingi athaka ngai airĩtu athaka twĩna tũmĩrĩ no twĩnũi twĩnjaga mekĩrĩte nguo ya gũicia nĩ inji ithatũ kuma haha gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ nĩ inji ithatũ nona haha ũguo rĩu gĩkĩ nĩ gĩtina gĩa kũgũrũ gwakinyĩte haha ndangĩka kũmĩstĩkia hanini thiruarĩ nĩ yoneka na no na thikũ ici matiĩkĩraga thiruarĩ they don't know ya in fact matiĩkĩra na ndakwĩra ũguo matiĩkĩraga thiruarĩ maikara ũkũiga atĩ mwĩrĩ free ũmenye atĩrĩrĩ nĩ tũraria ũhoro wa ma tũtirĩ tũraigĩra ndakwa nĩguo ngwĩraga nĩ ũhoro wa ma ndakwĩra ũhoro wa ma nĩguo mwega tũgĩciarwo rĩ twakorire mami magĩkĩra kamithi na akorwo ndarĩ na kamithi ekĩra nguo igĩrĩ ĩmwe nguhĩ na ĩngĩ ndaihu ya gũthiĩka nĩgetha ona arũgama handũ mũrango-inĩ ndangĩonania njaga yake onaki na tũmithi tũrĩa tũthũ nĩ tũmithi tũngĩ twarĩ tũritũ tũmũ atĩ ona angĩrũgama harĩa mũrango-inĩ amũrĩkwo nĩ riũa ndũngĩona kĩndũ tũkiuma tũmithi tũkĩrutwo na tũtirarutwo nĩ airĩtu nginya atumia a mami witũ makĩruta maruta magĩũka magĩkĩra baika rĩ nĩ tũnyatha tũngĩ tũkuhĩ tũnini ũguo no menye tene rĩ amaitũ mekĩraga tũmithi na mena nguo cia thĩinĩ kengũthĩrĩ tondũ mena nguo cia thĩinĩ rĩu ciokire ikĩrutwo cia thĩinĩ gũkĩanjia gwĩkĩrwo tũnyamũ tũngĩ ndũĩ tũkĩrĩ na atumia na twakĩrĩ o kũu magĩka ũguo nĩ atiga gwĩkĩra thiruarĩ anjia gwĩkĩra kĩ tũbaika twĩho twakinyaga mũno nĩ twakinyaga haha ũguo rĩu tũkĩrĩ na atumia na to atumia magĩkĩraga ũkamuona ekĩrĩte nguo ya mũkato ũkona harĩa ĩkinyĩte ĩna tũmarĩithi harĩa tũmarĩithi tũkinyĩte makiuma hau ndiuka nĩwanyita gakĩambambatio nĩwanyita hĩndĩ ĩyo bado no kega no kahumbĩre na nguo rĩu karekĩrwo ke haha na keika ndĩ na gũkĩndĩ na gũkũ igũrũ no ga t-shirt ekĩrĩte ta gaka gako gakinya haha na kau gathirwo gakinya ndakwĩra ũma mũkonyo wĩ nja na ekĩrĩte gathiru na nĩ ũma nĩ maramenya ũguo gathirwo gakinyĩte hau ũguo noguo nĩguo ciana citũ irathi na to ciana nginya aciari tondũ ũrakora nginya mũtumia wĩkĩrĩte atĩa ũguo ũrakora mũtumia wĩkĩrĩte ũguo okay ndakora andũ mekĩrĩte ũguo ndamarora ũguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ andũ aya nĩ ũhoro wa mamagina ĩno nĩguo tondũ ko andũ nĩ mathiĩte na mbere kwĩrwo ũhoro wa marĩ kwĩrwo njaga nĩ njũru rĩ na ngwĩre ndwĩkĩraga nguo ũhithe njaga nĩ ũndũ waku nĩguo wĩkĩraga nguo ũhithe njaga nĩ ũndũ wakwa wa mũndũ ũcio ũngĩ we nĩ wĩyonaga no no ngĩona njaga yaku ndũngĩmaka ũrĩa wathimba ũguo ũgĩthamba ũguo ũkerora ũgatheka ndũngĩtheka no korwo nĩ nyua bangi no korwo bangi nyua wĩyore ngai kana wĩ kĩrimũ rwanyita no ũngĩona mũndũ ũngĩ ũrauga ũgĩkona hau one kwa atumia nĩ ũkũmaka mũndũ rũmia ũcio ti mũrathime ũguo ndeta ta icio rĩu rĩ nĩ gũthũku na rĩu twaikarĩra njũng'wa ici twarie ũhoro wa ma the truth tondũ ũhoro wa ma maandĩko mangĩ thĩinĩ wa injiri ya Johana 8:3 yugaga nĩ mũkamenya ma me mũkũrĩa ũkombo-inĩ nona andũ aitũ kĩrĩa gĩtũmĩte maingĩre ũgwati-inĩ nĩ kwaga ma
kire gitumite makanitha macenjie magaruke matuke tari nguruga cia tunyani ni kwaga uhoro wa tena ni kwahunjagio makanitha-ini at least no kono tworite ri bado ni kwari na tuchembe twa uma tondu ni gutingikirirwo njaga nima no tha ici ri guthiete riu tima na njire muthikiriria ahunjia matikona bata na inyui ati bukagia muoyo uhoro wa muoyo waumire thiini wa andu tene riu ni kiria gikuoneka nikio kiretho nikio mundu na mbeca ni agikurirwo muno kanitha-ini atiriri na ndangĩingatwo nehia kengurie kiuri na njurie muthikiriria unjire ukonifirm nani kanitha wanyu itirie cia mbere na iria haiciriire haria mathabahu-ini na iria ihurite kona haria unjire kana ni mundu utari mbia kana mundu ina mbia hau hatigagwo mundu utari ni mundu ina kanyamu na mundu utari mbia angihia na tikwihia watho wa Ngai ehia watho wa kanitha agakuonekana mabuku-ini ma kanitha meri iri 3 agakuonekana kanitha no ndoragio ungitira kanitha mieri 3 ri ni urugamagio ndunarugamio tondu ehia Ngai tondu Ngai ti kanitha warugamio tondu ni hari maundu wagirwo gukorwo gika kanitha-ini na ndureka ni urugamitie that means guti na ngwataniro nao na kiria kigwatithanagia mundu na kanitha ni mbia mundu agwatithanagio na kanitha ni kuhoya ni kwirutira muno horo-ini wa utungata wa guturia marugu thaitha Ngai kugiriria inona andu aria hoi kanitha na matirutaga mathuirwo muno kana njiri ati wendetwo kwanyu kanitha-ini ni kuruta ni kiria ni kuhoya na gwitungumania he andu ena kauma hau wendetwo ni haha teko gutathio hoye muno kanitha-ini na ndukanarute taga kuhoya no rutage ona tatira kanitha mieri 5 no ni raruta mbia no o Sunday ugaikiria thimu-ini ya pastor gicunji kamura ukamuita kende metore mamwitaga daddy ndaikia gicunji giakwa ndinahota gukai kana ndikota gukai ni ndu atumia ngo ndina tu no ndaikia gicunji giakwa akona 5,000 ciaingira agaika wiki-ini ingi 5,000 ciaingira bas wewe mushirika no na hindi wi mucii urona uru ngari cingikunya na icicio cigioka gwaku tondu ni urutaga no thie kanitha uthiaga na ndukanatire mwaka mugima ukona thina na ndirutaga shote muruti shotiga nake ngoretwo ndi kanitha na ndigukwehenia ngoretwo ndi kanitha na ti kanitha munini kanitha makanitha maria matamburikanite thiini wa Kenya makanitha ma kiroho ngoretwo ndi kanitha ucio ndi muhunjia ndangraduateire kuu na ni njui ungiakwiriirwo na heifu utakoragwo ingirite gutire na pastor anirira haria piu tumwirori na maitho na tukamuthikiria na matu ati kuu tuthita arata yes ndirakwira ati na kuu ndari the closest person na muhunjia tona ndamukuaga na ngari kurugama haria uge kuu ri no muthie ta arata watu wenye vitabu mnaweza tuambia kama ni wetu kaigwa riu wote wako no muthire ta arata riu kanitha ndunyitithanagio na kanitha ni undu wa guthie pesa na nikio no muthi nginya mikorere i mitandao-ini ahunjia marauga ati wijiunganisha nginya wi America urero wijiunganisha na mathabahu mao ego Kenya kana ringi Nigeria kana Tanzania kana kuria kungi ukero wijiunganisha na mathabahu mao wauma ha nginya wathi Mombasa he kanitha kararira ha Mombasa urera gwate wijiunganisha na mathabahu mao na kwijiunganisha na mathabahu ri ti guthiaga ni kurutaga when you give that's when you urero no disconnect na mathabahu ngoria tirire Lazarus na muthikiriria witu kai Ngai atwikire Ngai wa mbia kai Ngai aharire tutuike guku twatumirwo guku tuke tumuthukumagire tondu kuria ikaraga ni kuharu ni kwaru riua indo itirauma riu agakiuga aria meguku thi thukumirai Ngai ndariaga auga ndanyua thakame ya ndegwa kana kanyua kana nyama cia thenge ndiuga wanyita
Tuna njogu ile nene piu no athinje ri. Angibatara angihuta angithimura mututu athinje njogu oye mbogo atundire thiini. Ari angibatara thakame. Te njogu. Oye mbogo atundire he njogu. Ari na tuthia turia tumicacana. Tu tumicacana. Tuturume twathia turia tutanjiriirie kugaica. One. Athinji arie nyama njororo. Na utuikaga twi nyama njaga the best the world. Atire kuria rori. Ndiguga ne ndikaga koje gwetho. Ndikire andu twarire nyama yo. Mundu makitira. Tatikari kibira ndikugutwara handu turarire nyama yi. Gai. Kanyama gachoka kahoro. No ndendirwo niki. Nĩ thia ikoci cia thia icio. Shushu njiraga thia nĩ njega nyama ĩrĩa the best. No ngĩmenya na kũmĩrĩaga we. Atĩrĩrĩ kwĩre. Atĩ kwĩre. Akĩrĩ ũhũrũki wa ingĩrire. Tondũ twarĩ tũrĩaga icio. No anyita. No menye ũngĩrĩa thia. Kana thwariga. No nĩ ta kũrĩa mbũri ya Maathai. Nona mbũri ya Maathai na thia nĩ ũndũ ũmwe. Ũngĩmenya kũrĩa mbari iria ciumĩte kũrĩa iria ingĩ nĩ Maathai kũrĩa mĩtĩ-inĩ. Kana na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Marigat. Na kuo Kabaritojo na kuo kũrĩa kwĩ mĩgaa. Ũmenye kũrĩa mbũri cia kũu. Kai icio tiguo atĩ ngauti icio itirĩ. Tondũ it's full of mĩtĩ. Kĩrĩa mĩtĩ nĩ ta ndawa. Nĩ ta ndawa ũrarĩa. Nĩkĩo igua ũkĩ wa na hau ũngĩ ũngĩhota gũthũĩrwo ũkĩ. Mũndũ ũngĩenda ũkĩ. Nduka ũrĩa ũcio wĩ barabara. Uthi ũthũĩrwo ũkĩ umĩte direct mĩtĩ-inĩ. Ũrĩage ũcio. Nginya wĩna cukari mũndũ wa cukari nĩ gũthira ũthiraga. Tondũ mĩtĩ yothe hambo ĩ thĩinĩ wa ũkĩ ũcio. Thĩinĩ wa ũkĩ ũcio. Nĩ tondũ ũyũ nĩ ũnganirie. Nĩ kũngania. Ngai atũrorete wega atĩ. Ngai atũmbĩte twĩ full equipped na indo ciothe cia gũtũma mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthambagie, ĩnjifreshage, ĩkenji revive. Nĩ indo iria tũrarĩa. Nĩ ũndũ wa wĩhia. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wĩhia na waganu. Nĩ ũndũ wa wĩhia na waganu. Akĩhinga marima mothe. Mairio iria twagĩrĩirwo kũrĩa igathambia mĩĩrĩ itũ. Mĩĩrĩ itũ ĩgethambagia ĩika. Ĩgethambagia. Ũmũthĩ nginya nyoka nĩ tũkĩrĩte. Nyoka ĩkũraga ĩkeyũnũra ngothi. Ũngĩthiĩ na gũkũ gwitũ nĩ ndonaga tene. Okorwo gĩkothi kĩa nyoka wega. Ĩyũnũraga ĩgacoka fresh wĩ thĩ. Ĩgacoka wĩ thĩ. Ithuĩ ndathikĩrĩria. Ona ti maguta twagĩrĩirwo kwĩhaka. Irio iria tũrarĩa rĩ. Tondũ mũndũ poison rĩ. Kana toxin rĩ. Ĩkoragwo ĩna kũrĩa thĩinĩ wa nda. No anyita. Yatuĩka nyingĩ rĩ ĩka-explode na gũkũ ngothi-inĩ. Ũkora mũndũ anjia gũthũka kĩ? Ngothi. Kĩndũ kĩrĩa ũrarĩa rĩ nĩ kĩnditemainaga ngothi yaku ũrĩa ũkũrĩa ihana. No rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa ũremi rĩ Ngai agĩtwehereria irio iria tũrarĩa cigatũthambia rĩ. Rĩu nĩ maguta twareheirwo ma kwĩhakaga. Ũkahaka maguta ũgathũkia ngothi yaku ũkamĩthũkia. Mũtumia akĩrĩ na mĩaka 15 kuma anjia kwĩhaka maguta rĩ ngothi ciake ya mwĩrĩ gũkũ moko makanjia gũcaga. Na tutikuga hana kĩũra. Mwĩrĩ ũgathũka. Akanjia kũgĩa na wrinkles. Akanjia kũgĩa na nyamũ ngurura ciĩkururĩte nĩ ũndũ wa maguta. Mwĩrĩ ũcio wake warĩ ũigue wĩ natural nĩ irio iria tũrarĩa. Tũrarorire mũthenya wakwa mũthenya ũmwe ndĩramaka. Mũndũ ũikarĩte 105 years. 105 more than nĩ akĩrĩtie rĩu. More than 105. No cokia atĩrĩrĩ nĩ upright man. Mũndũ ũtarĩ wauga answers. Aranyitirwo nĩ cukari mwaka wa 2020. Anyuire ndawa mĩeri 2. Cukari warĩ igũrũ mũno wathomaga 36. Na thaa ici ĩno mwarĩ ya kila kĩndũ. No ũrakora mũndũ thaa ici mwanake tawe wanyitwo nĩ cukari. Wanjia ndawa haha. Ũkĩrire mĩeri ĩngĩ 5 ũkanjia gwĩtheca insulin. No nĩkĩ? Nĩ ũremi. Tũtirĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Thĩinĩ wa maandĩko no tũthome. Na ndũkaigue guoya kũnjũria kĩũria tondũ ndũranjũria nĩ ũndũ waku. Ũrĩrie mũthikĩrĩria. Nĩma. Thĩinĩ wa gũcokerithia wa Thama 23. Kendore nginya rĩrĩ rĩakwa tondũ nĩ nyendaga tũtwarane ũguo nĩgetha rĩrĩ. Thama 23. Nĩgetha tũkona kana nĩ iratwarana. Tũthome ibuku rĩu nĩ rĩo rĩu. Thama 23 mweri wa 25. Thama kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ.
Kĩrĩa gĩkũrũ kana kĩrĩa gĩa tene? Nĩ kĩrĩa gĩa tene ti gĩkũrũ. Nĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa kĩa mbere. Kĩrĩa kĩa mbere. No nĩ twerirwo atĩ gĩkĩarĩ na thĩna. Nĩ acio mauga atĩ tutanathoma-rĩ, tutanathoma ibuku rĩu-rĩ. Thama 23. Nĩ hodi. Tuthome mũhari wa 25. Gĩtombe twari ũhoro ũcio ndũgakũriganĩra. Tondũ wega tũgakaba mũthikĩrĩria kaba kanyita. Ngũria kĩũria. Na njũrie mũthikĩrĩria, na tuwetwo nĩ mũthikĩrĩria ndĩroria. Korwo nĩwe ndĩroria tũngĩthiĩ handũ hoteri ithuĩ tũikare ngũrĩrie ho. Rĩu nĩ ũĩ ũratũma tũrie ciũria irĩkũ. Njũrie kĩũria. Ũngĩthiĩ ũtumithie nguo kana gĩtĩ-rĩ, kwa bundi-rĩ, gĩtumwo ũru-rĩ, ũngĩraumu gĩtĩ kana mwene gũtuma bundi? Bundi. Nĩ bundi. Hĩndĩ tũkuga kĩrĩkanĩro gĩa tene gĩtiarĩ gĩkinyanĩru, gĩtiarĩ kĩega kĩa nyama itiarĩ. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩna thĩna kana nĩ ũrĩa wakĩheanĩte? Niĩ ndikuga ũguo. Ndũĩ nĩ maandĩko marĩa tũthomagĩrwo atĩ tũkerwo atĩ kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mbere-rĩ, atĩ kĩarĩ na mahĩtia, gĩtiarĩ gĩkinyanĩru. Acio nĩo mekuga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, kũringana na kĩũria gĩaku-rĩ, ũgũtuĩka nĩ ũrĩa wakĩandĩkire. Nĩ ũrĩa wakĩandĩkire, nĩ ũrĩa wakĩheanire, nĩwe wĩna mehia. Rĩu nĩ Ngai. Tondũ ithuĩ-rĩ, ta rĩu niĩ-rĩ, niĩ nĩ ndandĩkire. Aca. Ningĩ kĩũrio kĩ? Atirĩ. Atakĩ ndandĩkire. Maandĩko maya tũngĩmaruta mahĩtia na kĩ? Nĩ ũrĩa warehire. Nĩwe wĩna nĩ Ngai. Tondũ tuona ngari kĩũria ĩngĩka accident. Aca. No ũragio. Nĩ ndereba. Nĩ ndereba ũragio. Tondũ ũgũtwarithagia. Ũgũtwarithagia. Ũguo kĩrĩkanĩro kĩa mbere kĩarĩ na mehia-rĩ, nĩ Ngai wĩna mehia, nĩ Ngai mwĩhia. Nĩ Ngai Very true, by the way. Na tuge Ngai wĩ mwĩhia mũno, angĩkorwo nĩwe waneanĩte kĩrĩkanĩro kĩna mehia. No tondũ nĩ tũĩ Ngai ndehagia-rĩ, na ndangĩka ũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru-rĩ, angĩkorwo nĩahotire kũmba mũndũ kuma kĩambĩrĩria-rĩ, na ndoro-rĩ, mũndũ wĩkuo nginya thaa ici-rĩ, ũciaranaga-rĩ, wĩna meciria ma gũthondeka ndege ĩgeragĩre rĩera-inĩ-rĩ, na meri ĩgeragĩre maĩ-inĩ-rĩ, na ingĩ ciĩtagwo submarine-rĩ, ithiaga nginya rungu rwa iria ciĩthikĩte kũrĩa na ikuĩte cigeragĩre thĩ-rĩ, na nĩ mũndũ ũcio wombirwo na ndaka-rĩ, na arĩ mũkinyanĩru-rĩ, ũhoro ũyũ ũrĩa aheire ũtongoragia mũndũ ũcio noguo ũtangĩkorwo athondekire ũtarĩ mũkinyanĩru. Aca nĩ twĩcirie wega tũkĩaria. Very true. Rĩmwe nĩ njiguaga ndĩna ũkari mũingĩ mũno. Nĩ ũkũrakara. Tondũ warĩrĩ, we ũrauga ũguo-rĩ, Ngai akũmba wĩ mũkinyanĩru. No kĩrĩa akũnengera gĩgũtongoragie-rĩ, atĩ athondeka kĩu nĩkĩo aremwo nĩ gũkinyanĩria. How? We nĩ agũkinyanĩria, agwĩkĩra magũrũ merĩ na nĩ magũthiaga. Moko merĩ makũrutaga wĩra. Maniũrũ makũhuhia, maitho makuona, kanua na gatagatĩ ga kanua ekĩra magego na rũrĩmĩ rũtũraga gatagatĩ ka magego hau, rũthakagĩra hau. Na nĩ arũthimĩte rũtigakĩre magego, rũtikarũmwo. No kĩrĩkanĩro kĩrĩa ahe mũndũ gĩa kũmũtongoragia-rĩ, gĩa kũmũrutaga-rĩ, gĩa kũmuonagĩrĩria njĩra-rĩ, kĩu gĩtigĩkinyanĩru. That is very, very powerful. Atĩ nĩkĩo thondeka kĩngĩ, eherie kĩrĩa, atĩ ĩno nĩ yatuĩka mondo ngũrũ, ndĩngĩkĩrwo ndibei. Ĩno wĩna ũma piu piu piu. Hihi warĩ ũgũrũki wa kũruta andũ njĩra-inĩ ya mũtũmbi, nĩgetha andũ matũre marĩ ũthũ na Ngai, mahũragwo nĩ Ngai, ti caitani. Rĩu ũmũthĩ ũyũ njĩre mwĩrori na mũthikĩrĩria, tũtihũragwo nĩ caitani. Caitani atũtigire tene, tũhũragwo nĩ Ngai. Caitani wĩra wake arĩ atũrute he Ngai, njĩra-inĩ cia Ngai, nĩgetha tũtũre tũhũragwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo ũrona nginya andũ mathiĩ makanitha-inĩ gwĩkwo deliverance-rĩ, gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Na nĩkĩo ũrona andũ nginya maruta mamirioni ma mbia marutĩrwo magongona-rĩ, gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. To mathiaga gũkũma ngoma, no ti ngoma ũratũhũra. Caitani nĩarĩkirie wĩra wake wa gũtũruta he Ngai, nĩgetha Ngai atũhũrage arĩ we. Ta ũrĩa Isiraeli mekirwo, Balamu ageria kũmaruma makĩrema kũrumĩka. Ndiuga nĩmanyita? Akĩmenya andũ a ndĩkĩrĩra-inĩ marĩ me njĩra-inĩ, me njĩra-inĩ ya Ngai. Andũ aya-rĩ, nĩkĩo kĩragiria marumĩke. One tũgwĩka atĩa? Andũ aya tũkũmaruta njĩra-inĩ cia Ngai. Agĩthiĩ akĩra Balaki, nĩ ndamenya nĩkĩo ona twageria gũikia irumi itirakinyĩra andũ aya. Nĩ marĩ na rũirigo rũrĩa rũmagiranĩrĩirie na kĩrumi.
na kirumi tondu mundu uyu watho-ini ndarumikaga amenyire basi niki megwiko andu ane magiritio matikanarie irio ihakiirwo mihianano yani indo iria ciri mugiro na ni magiritio matikanakomarie na iritu nduriri riu thi uruge iruga urehe iritu nduriri andu aya maria mahura na manyue ndibei makome nao marumike riu umenye ti shaitani ti bara mwa marumire ni ko marumithia marumithirie Ngai we ageririe kiremwo ageririe kuruta magongona akiremwo tondu igongona ritingikira watho igongona ritingikinyira watho watho niguo wi mbere igongona ungiathika no wage kuruta igongona witiki no ungiaga gwathika urute igongona wi ex na nikio ndu magwite tondu matwariririo magongona-ini makagutwariririo wathiki-ini Ngai erire Samueli athiere Saulu ati ndikenagio ni magongona ta ngoro ya mundu uria mwathiki na akimwira gwathika ni gukirite kuruta igongona na kuigua Ngai ni gukirite maguta ma ndurume maria marutagwo ni muthinjiri ndurume agathimagwo maguta maguthikirute maria muthinjiri athiaga namo mbere ya Ngai ati kuigua Ngai ni gukirite kuruta maguta macio Juga na manyita riu turumithitio he Ngai na njire mwirore na muthikiriria ti gwicira ni magongona Ngai arenda tiga gwicira ni mihothi Ngai arenda mihothi ndingikuhonokia mundu ahonokagio ni uthingu uria umanaga na kuigua watho mirimu iria murwarite tondu muri arwaru thaici kwina mundu ahuthira millions of money kwi mundu thaici ena murwaru ukomete India kwina murwaru ukomete Kenyatta kwina murwaru wi Aga Khan Nairobi women thibitari cia goro M-Pesa no anyita and still now he or she is not responding ekiritwo agathi HDU agathi ICU agathi ko na ndara respond riu kwi marutithitio nginya magongona ni ndu andu arwaru magongona matigukuhonia kiria kiri kuhonia ati kiria kiri kuhonia ni kuigua watho tondu watho ni ukirite igongona no anyita tathikiririe twame maandiko macio tuguthomaga thiini wa 23 thama mwari wa 24 guthomera kana ni guthoma Jehova Ngai 25 Jehova Ngai wanyu nowe inyue mugutungatira nake ni akarathima irio cianyu ona mai maria mukanyuaga na ni ngamwehereria mirimu yume thiini wanyu cokera maandiko macio ringi muru wa baba Jehova Ngai wanyu nowe inyue mugutungatira ate Jehova Ngai wanyu nowe wike inyue mugutungatira ni mugatungatira by the way nake ni akarathima irio cianyu ugo ni akarathima irio cianyu ona mai maria mukanyuaga na ni ngamwehereria mirimu yume thiini wanyu auga ni magongona megutumeherie mirume ii kana auga no kumutungatira ika na gutungatira Ngai ni gwika atia ti guthikanitha ni kuigua watho Ngai ndatungatagirwo na any other way tiga kuigua na gwathika ta thoma Isaia riri kana thoma mwari wa 26 kiokuga atiriri bururi waku ri gutikoneka nda ona imwe ikuhuna haya kana iguthata onamo matuko maria we wathiririo gutura muoyo ri ni ngamahingia ni undu wa kuigua Ngai eika na kumutungatira ika ati nginya matuko maria Lazarus na muthikiririo wathiririo guikara guku ni akamahingia tutirabatara guthi kuhoya ati twirage Ngai ati ni twakuma premature death kukoma premature death igikuo gitakinyanire ni kuigua Ngai nigetha riri matuko maria arauga twathiririo ma gutura thiri amahingie oko wiritwo ugaikara miaka igana ria 50 ukinyie miaka ki igana ria 50 na no menya tathoma riri tathoma tathoma thimo riri thimo itha twanjiririe mwe uigue thimo ti matuko uraikara matuko ma stress ati wiriragirie nginya gukua ati mundu akuragia ati Ngai ndarega gukua niki ni uri hinyiririo ni mwiri ati ni matuko maku urahingia ni uhingia matuko mena thayo one ni undu wa kuigua Ngai ni thoma tuigue thimo cigana thimo ithatu
Ithatu. Twanjie. Thoma ithimo ithatũ wanjĩrĩrie ĩmwe. Ĩmwe. Koguo no ratari ratwarana. Ta thoma igue. Mũrũ wakwa menya gũka riganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Menya gũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Ngoro yaku ta nĩ ikaragĩrie maathani makwa o wega. Nĩkĩ? Thimarĩ magakuongererithia ũraihu wa matukũ. Atĩ nĩ ũndũ wa kwĩikarĩria maathani ma Ngai o wega ngoro-inĩ yaku. Atĩ nĩ magakuongererithĩria matukũ. Haiya ũtũũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ. Yani ũratũra mĩaka mĩingĩ ya thayũ. Yani mĩaka ĩyo wongererwo nĩ ũndũ wa kũigua maathani ma Ngai rĩ, nĩ mĩaka ya thayũ. Yani ndũrĩ na cukari, ndũrĩ na pressure, ndũrĩ na arthritis, ndũrĩ na fracture kũgũrũ, ndũremetwo nĩ kuona. Yani ũraikia ta rĩu baba witũ rĩ, nĩ ng'anaga na ndutagwo ira nake. Ndĩrathire mũciĩ aramakia. Gwitũ mũciĩ nĩ mũrĩmo ũrĩa kwĩ mĩgũnda kũrĩithagio. Onage ng'ombe yake ĩmanjarara kũu anjĩrage ĩrĩa nĩyo yakwa, ĩrĩa ĩ mwena ũyũ wa ũmotho nĩ ya maitũguo. Yani mũthuri wa mĩaka igana ya ithano unĩte hau rĩ, arona ng'ombe kilomita ta ithatũ o hau, na njĩrage ĩrĩa nĩ thiaga mũciĩ ngamũnengera maandĩko. Bibilia ĩno ngamwĩra ta thomera. Ngai baba agathoma wega biũ maandĩko. Baba witũ Bibilia cigana ya Gĩthwaĩri na ona ya Gĩthwaĩri nĩ ndĩrakuire tondũ iria original ndĩrakua ndĩramũtikĩria Gĩkũyũ nginya thaa ici nĩ athomaga maandĩko. Atĩ thimarĩ nĩ magakuongerithĩria matukũ, ũgĩtũre mĩaka mĩingĩ na ũtũre na ũikarage ona thayũ. Ũtugi na ũhoro wa marĩ ndũkanareke igũthame ciĩoherere ngingo. Ũtugi na ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma rĩ, ũhoro wa ma nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na ndakwĩra Lazarus, andũ aya twamenya ũhoro wa ma no mekuma ũkombo-inĩ. Nĩ mabatiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhenagio nginya gũkũ mĩtandao-inĩ atĩ agacoka mũhuko akaruta mbia ciake atĩ nĩgetha Ngai amwende, akaruta mũhuko atĩ nĩgetha Ngai amũigue. Ngai ndaiguaga mũndũ nĩ ũndũ wa kũhotha, Ngai aiguaga mũndũ na Ngai eheragĩria mũndũ nĩ ũndũ wa kũigua. Ta thoma rĩrĩ, thoma Koherethu 8 mwari wa Koherethu mũhunjia mũũgĩ. Ta thoma Koherethu 8 mwari wa 5. Koherethu 8 mwari wa 8. Koherethu 8 mwari wa 5. Ta thoma Koherethu 8 mwari wa 5 nĩ honde. Mũndũ wothe ũrĩa ũiguaga watho ndakona ũndũ mũũru. Atĩ kĩ? Mũndũ wothe ũrĩa ũiguaga watho ndakona ũndũ mũũru. Mũndũ wothe ũiguaga watho ndakona. Twerwo mũndũ ũrĩa ũhothaga, twerwo mũndũ ũrĩa ũrutaga magongona akerwo atĩ waruta kĩndũ gĩkĩ gĩkwaragĩrĩria kanitha-inĩ. Atĩ mũndũ ũrĩa ũkaruta, mũndũ ũrĩa ũkũruta rori ya mahiga, mũndũ ũrĩa ũkũgũra mabati, mũndũ ũrĩa ũkũrũgama na mũhunjia, atĩ mũndũ ũcio ndakona ũũru. Nĩguo twerwo. Maandĩko matwĩra atĩa? Ũrĩa ũiguaga watho ndakona ũndũ mũũru. Na nĩkĩo Isiraeli tondũ marĩ watho-inĩ, Balamu ageria gũikia mĩguĩ ya kĩrumi ndĩamũhutagia, ndĩamakinyagĩra. Athiaga agathondeka kĩgongona, agathĩnja ndegwa, agathĩnja ng'ombe nyingĩ mũno. Ndiuĩ kana athĩnjaga ng'ombe 700 nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke rĩa kũruma Isiraeli. Ona athĩnjĩte ageria gũikia handũ ha marumĩke magatherema. Rĩu amarumaga magatherema, amaruma magokoka. No menye marumagwo nĩgetha matige gũtherema tondũ nĩ mokaga na njĩra ndende o matheremete. Baraki aketha ũrĩa megũthira, akĩmenya mũndũ ũngĩruta wĩra ũcio no Balamu, akĩgĩrwo akiuga nĩthondekerwo kĩgongona na agĩthondekerwo kĩgongona nĩgetha ahote kũruma Isiraeli. Na tondũ marĩ na watho rĩ, mageragia gũikĩrio kĩrumi gĩkaringa gĩgacoka, agĩka kĩgongona kĩngĩ the same gĩkĩrema. Baraki akĩrehe thĩna. Nĩkĩ kĩratũma ndagũtũma ũthiũrũme andũ matiraume? Amwĩrire mũndũ ũrathimĩtwo nĩ Ngai ndangĩrumĩka. No nĩkĩ? Ngai arathimaga mũndũ wĩkĩrĩra-inĩ, mũndũ wĩ watho-inĩ. Atĩ cokera rĩngĩ mũthikĩrĩrie igue
mundu o wothe uria uiguaga watho ndakona undu muru. Mundu uiguaga watho ndakona uru. Turenda tucokie andu watho-ini tumarute mihothi-ini. Tucokie andu watho-ini tumarute mihothi-ini. Tondu mihothi niwe mahinyiriirie na niwe tumite mariganirwo nduria magirwo gukorwo magika. Mihothi niyo yokire gukaba wendo wa Ngai. Maruta magongona magiuka magikaba wendo wa Ngai. Ndiuga no wanyita magikaba wendo wa Ngai. Na tiguo Ngai endaga. Ngai ndendaga magongona, ndendaga mahaki ma njino, endaga wathiki. No riu wathiki ucio ri Lazarus na muthikiriria ri ni ukire ugikunekwo ati wahotha niguo mukugia ndugu na Ngai. Waruta magongona niguo Ngai ekuigua ihoya riaku. Ni maheni. Thoma Jeremia. Jeremia 7:21. Uigue Ngai ti magongona anyoteire. Jeremia 7:21. Ni hodorete riu. Ningi Jehova munene wa ita. O we Ngai wa Israeli. Ucio ni Bishop Oraria. Asa. Ni Jehova munene wa ita. Arauga atia? O we Ngai wa Israeli. Ekuga u atiriri. Ta turanirai. Mahaki manyu ma njino. Maturanirei. Na magongona maria mangi. Maturanirei. Na mwirire nyama ciamo. Ira mbere. Twendituike kuga atiriri ni undu ndiaririe na maithe manyu ona kana ngimatha mekage undu ona umwe ukonie mahaki ma njino ona kana magongona maria. Uguo ndamerite ndaririe nao uhoro wigie magongona na mahaki ma njino. Muthenya uria ndamurutire bururi wa Misiri. Amerite atia? Tathira mbere. No riri undu niguo ndamathire mekage ngikimera atiri iguagai uge wakwa. Ati ndamathite maiguage uge wakwa. Na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu. Na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wanyu. Na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Ũguo nĩgetha tuone wega rĩ. Tũtiabatie tũrute magongona. Ũguo kuona wega ti kũruta magongona. Kuona wega ti kũruta mahaki ma njino na mĩhothi. Kuona wega nĩ kũigua uge wa Jehova. Gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa twathĩte. Arauga hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkona wega. No rĩu nĩ ũndũ wa mawaganu rĩ twatwarirwo magongona-inĩ. Atĩ ona ũmũthĩ Lazarus we wathi wakoma na mũkawene. Atĩ ũthiĩ ha Ngai ũkahorohie twathiĩ kũruta magongona. Mwathani ukiuga ukiitaga ni mwathani ririkana ndi tiri ndi thegethege ndi kindu gya gubutha na iro ratindite rumu na muka wa murata guo hindi orari rumu turamenyaga wi thegethege thairia warikia gwikeni na muka wene kana we mutumia wa mundu wathi gwikeni na mundu rume ungi utigite waku kana waku athire wira riu ni gwarika na wi thegethege ati ndiamathite ati riu mburi ndiamathite uhoro wigi magongona kana mahaki nie ndendaga maiguage uge wakwa na mathie na mithire ndi matha nigetha monage wega utwarutirwo njira-ini ici tuke tugikunikwo no horo wa maruta tugikunikwo no horo wa ki wa maruta riu andu marutire ndomba andu maundu mao matirase mathomagirwo nginya maraki ati rutai muone kana di kuhingura mirango na ndicece iguru ndimuriri irathimo muone mwage hako njuria nginya acio murutite ri ni mure irio irathimo tondu ndwagirwo kwamba kubundithio kuruta utambite kubundithio watho niguo wambagirira waigua watho ri riu nigetha uke ubundithio kuruta riu ithu tubundithagio kuruta peke yake yani tha ici kona ciothe nginya ku injili ni kuruta waruta mtolee Mungu wako simama na kazi ya Mungu wako ukisimama na kazi ya Mungu wako na yeye atasimama na wewe hiyo ni uongo ndakwira muthikiriria wakwa ni uongo maheni ati urute Ngai arugame nawe ukuruta na ndekurugama nawe we uraruta wone no guthirathi na mbere hinyiririkite nginya uriga Ngai ataiguaga tondu Ngai arauga ndiaririe na maitho manyu uguo one tugeciria ati wathi kuhaka Ngai na maruta maku one na umburi waku kiugaga atiriri ati utoka nduri kugunaguna hindi ya matukuya ono ko waruta ni kuruta tondu mundu ena cio nwe niguo
aingĩra maruta nĩ tondũ mena cio thaa ici gũkĩra mũndũ ũngĩtio mirioni haha amĩtũme ta kũraya within a second ĩkorwo akaunti-inĩ no ti o Ngai arenda niĩ na ngĩmeraga nĩ ũkorwo na mirioni yaku ikara nayo niĩ ndũkandutĩre niĩ ũngĩndutĩra andũ athĩkĩire Ngai no wĩra watũ niĩ okorwo nĩ ũkũruta wambe wathĩke no okorwo ndũgwathĩka ona ciringi 10 ndũkahe I always tell them that nĩ ũkũndũ gwathĩkĩra Ngai ndũkũigua watho ndũgwĩka ũrĩa Ngai athanĩte wĩke ona ũngĩkorwo wĩna mirioni ndũkahe I don't need that money nĩguo utanagi ndunandeithia ona nduneteithia yuka ndimũhunjĩrie maruta rĩ ĩnjũ rasa gwĩre no ingĩna mirioni 10 no ndĩcirute kamera-inĩ ĩno yaku ha no mirioni ici 10 rĩ no heo njage gũcirĩa no anyita kana ndĩcirie na ruo nona no njage ona thumuni kuma harĩ andũ aya no ngoro ndĩna kĩrathimo kĩa Ngai kĩnene mũno tondũ kĩrathimo kĩa Ngai auga gĩtiumaga thutha nĩ maitho kana kĩeha no indo iria twĩnacio thaa ici nginya ũtonga ũrĩa twĩnaguo thaa ici manyũmba marĩa twĩnamo ndakwĩra ũguo Lazarus thaa ici he mũndũ mũtongu atĩ kĩ mũtongu ũroria ũtonga nĩ wake ũyũ ko ũtangĩthira no ngĩe na thayũ he mũtumia ũroria kaita gĩkorwo nĩ itarĩ na kĩndũ no korwo ndĩ na thayũ nginya kĩhiko-inĩ gĩakwa wĩ mũndũ rũme ũroria haha na rĩkorwo na ndahona indo ciakwa ithire no niĩ ho nini nyonete mũndũ warĩ multi-billionaire wa gwitũ na nĩ ahurũkire mũndũ mũtongu mũno mũtongu warorire oragia atĩrĩrĩ hatirĩ ndagĩtarĩ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũngĩhota gũthondeka na thondeka rĩ nĩ ngamũhe tokeni ya bilioni 1 yani on top of mbia cia ũrigitani niĩ nĩ ngamũhe tokeni ya ngatho ya 1 billion ũkĩaga brother thoma thimo 11 mweri wa 4 twarĩrie mũthikĩrĩria ũhoro wagĩrire gũkũ tũmwĩre ũhoro wa ma tũtegũcokerera watho atĩ tũtegũcokerera watho ona twatonga ũtonga ũcio witũ ũgũthirĩra nduma-inĩ thimo 11 mweri wa 4 11 mweri wa 4 nĩ honde tũtangĩcokerera Ngai kana tũrĩ mamilionea kana twĩna makari ma goro kana twĩna manyũmba ma ngoroba tũtangĩcokerera kĩrĩra kĩa watho tondũ twerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga watho rĩ ndarĩ ũndũ mũru onaga tũtinĩrwo mũndũ ũrĩa mũtongu ũngĩhota kũruta bilioni twerwo mũndũ ũrĩa ũiguaga watho mũndũ ũcio rĩ ndarĩ ũru angĩona haiya thoma tũigue ĩkuga atĩrĩrĩ nĩ thimũ 11 kwanjia hau inya ũtonga ndũrĩ kũguna ũngĩgunana mũthĩ ũrĩa wa matũkũywa atĩ cokera rĩngĩ maigue ũtonga ndũrĩ kũguna ũngĩgunana mũthĩ ũrĩa wa matũkũywa ũtonga ndũrĩ kũguna ũngĩgunana nĩ tũronire kũrĩa mwena wa Italy hĩndĩ ya covid andũ makĩhurunja mbia mateage nĩ ciaki itirĩ na bata itiratonia andũ makuagĩrĩra raini cia thibitarĩ marĩte raini ũguo makagwa ndera andũ tuma nao ngari-inĩ atĩrĩrĩ nũona harĩa tũrorete andũ magakũigua Ngai macokerere watho ndaria ndĩ kamera-inĩ ĩno harĩa tũrorete mũgokĩra mũthenya ũmwe mũmake Ngai aramuonirie atĩ Ngai ũrĩa warĩ Sodomu na Gomora kũrĩa nanga Ngai ũrĩa wanangire kĩrĩa gĩothe kĩarĩ ũthiũ-inĩ wa thĩ hĩndĩ ya Nuhu Ngai aramuonirie 2020 nĩwe wĩkuo nginya ihinda rĩrĩ hĩndĩ ya covid na kũu no kaũndũ kanĩ ona tigiekire ona ndahuhire Ngai augaga atĩ mũrurumo wa makinya make ũthingithagia thĩ mĩhũmũ ya mĩrukĩ ya kuma maniũrũ-inĩ make ĩthengagia iria atĩ mũroria Ngai angĩũkĩra mũndũ gwekire ũguo no ũro tũraria ekire ũguo me mĩako-inĩ andũ marĩ o mĩako-inĩ ũguo magĩaka akĩũria atĩrĩrĩ Ngai rĩu gĩkuũ kiumaga kũ gĩkuũ gĩũkaga atĩa noigua nĩ gwaka maraka ethĩ tũrĩa andũ kũrĩa mjengo-inĩ mahũraga mastori gĩkuũ kiuma ndakwĩra ndeka ithatũ itiathirire akĩona gĩkuũ kũrĩa kiumaga
ihiga riumire iguru ndingikora tucuma tungi twa 8 twa 12 nona turengarengaga no atuna tucuma twagacaka gacuma kaigana atia eguo kaigana uguo ihiga rikiuma iguru rikigutha muthia wa gacuma kau haha ta gacuma kau wikatia ni kuruga kebire kwa ihiga ria guthire uguo gacuma kana ta gekiro speed gakibira uko gethece ta ka gaitwo mukia wa thakame. In the next few minutes mundu ucio ari mukuru iko kiuma gako riu tukiuga ati ihinda riria turorete andu magokira muthenya umwe toro mokorire hindi ya covid tukianjiria kuga kani kwa defect mundu uma mundu muraru agetwo diani ageko aganyanyitwo ni atwarwo nako ataki tugithikiririo twicirite murimu roka tukigwa kani andu 5 akani andu 10 akani andu ki twataragirwo o muthenya magana gukuire andu iganona andu iganona ni arwaru aigana ni mahonire ndiukano anyitha gugokirwo muthenya uguo kwina murimu ukiri kigo kia Ngai thiini wa Jeremia kiuga atiriri ati simba ciao cikaharaganira weru-ini one o ta uria rurua rwa ng'ombe rukoragwo ruharaganire weru-ini yani ri simba cia andu ati andu matigathikwo matikarirwo kana gucakairwo tondu o nyumba yothe ni igakorwo ina ki ina macakaya ugathi gucakaithia mundu ungi na gwaku kwina macakaya we wathi gucaka gwaku tigira mutumia niakua nema jirani nake muthuri wake niakua ucio ciana ciake ithano ni ciakua ucio nyina niakua no ucakaithia ungi ugacakithia u gutire ni mandiko thiini wa Jeremia nimo marauga uguo ati matigacakairwo kana maririrwo one makaharagana ta uria rurua rwa ng'ombe ukoragwo ruharaganire weru-ini uguo ng'ombe ithimite kuguo niguo andu magakorwo andu makario ni nyamu cia githaka nyamu ikauma githaka-ini na gutiri ukahota gucingata nyoni cia riera-ini ciuke iria ciihuniririe nyama cia andu na ni urathi utari wahinga nema ndiukano wanyita ndanyita Ngai agĩuka gũthambia waganu wehere thĩ-inĩ wa thĩ nĩgetha ũthingu wake ũthamake atĩ ũtonga ndũrĩ ũgunanaga mũthĩ wa matũkũya nĩ marakara marakara nĩ marakara ĩkauga atĩ hau mbere hakauga atĩrĩrĩ no ũthingu nĩ ũteithũraga mũndũ harĩ gĩkuũ atĩ no ũthingu nĩ ũteithũraga mũndũ harĩ gĩkuũ ti kũhunjia tũrahunjia ti kũhunjia nĩ kwaria nĩ ũhoro wa matũrahe andũ mamenye nĩ harĩ na kĩndũ kĩna bata gĩkĩrĩte mbia iria wĩ nacio gĩkĩrĩte magongona gĩkĩrĩte mĩhothi na icunjĩ kiugo gĩtagwo kĩa watho ta ikĩruka mweri wa ithano uga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru ũthingu wake nĩ ũmũrũngagĩra njĩra atĩ mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ mũndũ mũthingu arerwo ũthingu ũcio wake nĩ ũmũrũngagĩra njĩra nĩ mũhothi aca nĩ magongona aca nĩkĩ kĩrũngagĩra mũndũ njĩra nĩ ũthingu ũrĩa umana na ũkinyanĩru ũrĩa ũrehagwo nĩ gwathĩkĩra watho tondũ gwathĩkĩra maathani ma Ngai nĩkuo gũtũmaga mũndũ atuĩke mũthingu ndiuga nĩ ũrĩa wamenya ũguo ta thoma maandĩko to twĩ namo haya akauga atĩrĩrĩ no ũrĩa mwaganu waganu wake mwene nĩguo ũkamũgũithia atĩ no ũrĩa mwaganu waganu wake waganu wake mwene nĩguo ũkamũgũithia tutathiĩte thĩinĩ wa Deuteronomy rĩ ta thoma Isaia 3 mweri wa 10 Isaia 3 njiguire Biblia ono no teno nĩ iratũrara mũno Isaia 3 mweri wa 10 Isaia 3 mweri wa 10 nĩ kuuga atĩrĩrĩ ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ ugai atĩ nĩ kũgacĩra nĩguo nĩ kũgacĩra nĩ gũkorwo akagacĩra nĩ gũkorwo ya reke tũcokere rĩngĩ hau ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ ugai atĩ nĩ akagacĩra nĩ gũkorwo arĩa athingu makarĩaga maciaro ma maũndũ mao marĩa maneka uguo mundu atuika muthingu akariaga maciaro mauthingu ucio wake maciĩko icio ekaga uguo niki kirabatarania
nĩ ũthingu no thingu rĩ umanaga na watho nĩ tũgũthoma tũigwe mũndũ ũrĩa mwaganu mũndũ ũrĩa nake mwaganu rĩ ikũmi na ĩmwe kuga he kaĩ mũndũ ũrĩa mwaganu arĩ na haro ĩ kaĩ mũndũ ũrĩa mwaganu arĩ na haro ĩ ũcio nĩ kuona akona ũru ũcio nĩ akona ũru nĩ gũkorwo mũcara ũrĩa ũringaine na wĩra wa moko make nĩguo akaheo atĩ nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa ũringaine mũcara ũrĩa ũringaine na wĩra wa moko make ũrĩa ũtharagia ũkaheo mũcara wa itharia mũici mũndũ ahenanagia akaheo kĩ mũcara wake mũcara wa mehia make na maũndũ macio mothe ekaga no he handũ tũbatiĩ gũcoka thutha hanini tũtigũcokia thutha rĩ andũ makĩaria ũhoro wa Daudi rĩ atĩ Daudi nĩ atharirie na kĩrĩ maticokaga gũthoma hau kĩanda makaigua ona atharĩtie ona Ngai amũrekeire ruo rũrĩa acemanirie naruo nĩ acemanirie naguo na ũthamaki wake wothe rĩ watũũri ũrĩ ũthamaki wa mbara ndahurũkire ndarĩ na kĩrathimo nĩ kũrĩo na ruo rũnene ona Ngai amwendete nĩ atũmire ũthamaki wake wage kũgacĩra amũtũririe na mbara Daudi nĩ arũire mbara nyingĩ mũno atũraga mbara-inĩ ũthamaki wake ndwagacĩrire nĩ warĩ ũthamaki wa mbara mũndũ nĩ atige kwĩhitha waganu-inĩ wa Daudi tiga kwĩhitha waganu-inĩ wa Daudi atĩ ũgakoma na mũkawene ũgacoka ũkauga atĩ ona Ngai nĩaugire nĩendete ngoro ya Daudi na watinda rumu na mũkawene kana wĩ mũtumia wene watinda na mũndũ ũngĩ rumu buratha nĩ ũkuona ũru ũkaheo mũcara wa ũguo ũreka na reke ngwĩre ndĩraugire nĩ ndĩranina ũtharia thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩ yothe na ndiraunina atĩ njũke ngũre ndũgacoke atĩ ngũkore ũgĩtharia ngwĩrĩtie gũtharia ciugo icio ndĩraria ti ciakwa na niĩ ndinoka ha gũkenia mũndũ na ndinoka ha gwetha mbia ndinoka ha gwetha arũmĩrĩri ndoka ha gwetha andũ mekũigua Ngai na meke wendi wa Ngai atĩ mũndũ ũrathikĩrĩria mũndũrũme wĩ hau na nĩ akomaga na mũtumia wa mũndũrũme ũngĩ ngoka kũmwĩra kuma thaa ici ũraigua video ĩno ndũkanagerie rĩngĩ I warn you through these words. Ciugo ici it is judgmental words. Thiũgerie. Ithe ndũrakomaga na mũkawene. Thiũgerie rĩu. Ngai arakũgitĩire nĩgetha ũkinye mũthenya wa mũthenya ũigue tondũ Ngai ndapanicaga mũndũ innocent. Mũndũ toĩ ndarĩ ahũra itũra atarĩtũmanĩire. Rĩu nĩ amũtũmanĩra. Rĩu ũguo wathi wakoma na mũkawene. In the next minute kĩrĩa gĩgũkora ndũkanorie tondũ nĩ waigua mbere ndũraiguĩte rĩu nĩ ndagũkania na he mũthuri ũrĩa kũthomera maandĩko atĩ mwana ũyũ ciaragwo nĩ mũthuri ũcio wakoma na mũtumia wene mũndũ ũcio rumĩtwo nginya rũciaro-inĩ rwa 10 generation atĩ na andũ acio nĩ ũru mũno nĩ ũrona magĩthũka gũthũkia thĩ matigua nginya Ngai tondũ mũndũ ũcio rĩ already in the cast no ndoĩ no nĩ kũrĩ na njĩra ĩmwe tu kwĩna kĩ njĩra ĩmwe ndona okorwo arĩ we kaniĩ no tũtiũĩ he njĩra ĩmwe tu na hatirĩ ĩngĩ ĩmwe tu ya gũtonya kĩrĩra-inĩ ndakwĩra mũndũ ona angĩkorwo hana atĩa egiritani ona kana nĩ ũrĩa weragwo ndakanakuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Jehova ona kana nĩ ũrĩa weragwo ndakanakuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Jehova mũndũ mũhakũre no yetĩkĩre gũka na atonye thĩinĩ wa wathĩki wa watho wa Ngai erĩtwo mũndũ ũcio ndakanagerie kwĩrwo ona uge atĩ ahana mũtĩ mũmũ yani rĩ ndakanetĩkĩrio ndakanakinyio hau arekwo atĩ uge niĩ ahana mũtĩ mũmũ atĩ kana nĩ ekwamũranio na andũ a Ngai arerwo nginya andũ acio nĩ makaheo handũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hairigĩirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo watho nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo watho ndiũĩ kana wanyita ndanyita biũ ũguo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma kũgĩe na ũiguano wa mũndũ na Ngai tiga watho nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma kũgĩe ũiguano wa mũndũ na Ngai nĩ watho wĩika watho nĩ kĩndũ gĩa bata atĩrĩrĩ tondũ nĩ Ngai warĩtie na kanua gake by the way mwĩroreri nĩ wega nyiti ũguo ngwĩre ũmũthĩ ũyũ Ngai no nĩ ũrĩa mũndũ wa igũrũ na thĩ ahana atĩa nĩ mwene hinya wothe ũngĩrwo mũcore rĩ niĩ ndingĩhota
Uguo tugitu kuga ona ndu ria athomu muno gutiri mundu uyu ngai ahana ati ni njuya ahana ati na ni ndimuwe ni ndimuwe thoma mandiko hiu tutanathia kwenda atuthi tuthoma mandiko maigana ona tutanarikia na tutwara hau thiini wa marua ma Johana wa mbere 2:3 marua ma Johana wa mbere 2:3 marua ma Johana kogo iri New Testament tuone kana riri mundu no amenye ngai haya kirikaniro kiria marua ma Johana ni Johana wa mbere marua ma Johana TG marua no athi marua ma Johana ri ma mbere marua ma Johana kirikaniro kiria kieru no ni na 1 2 3 1 Johana, by the way, Johana ni ndigithagia Johana ya marua ni iriku ne ukianda ni no ikianda he Johana o 2 3 Johana ikorwo 1 2 3 iri ari ni injiri yo ina mabuku maingi ndona nikio raigwa ndakwira tondu na ina chapter nyingi no ni wetagwo marua ruma wa keri wa mbere Johana wa mbere uyu 2 3 ndanyita riu 2 3 tathoma na undu uria utumaga tumenye ati ni tumuwi ni atiri undu uria utumaga tumenye ni tuwi ngai niki twatura tumenyereire maathani make uguo mundu amenyeire maathani ni we uwi ngai uguo ngai niki ni maathani ngai ni watho ngai ndari form ingi ngai ndari form ingi na koguo ya maragutire makigo watho ni wathirire maruga ngai ni athirire rikuwa ngai ni athirire we wathoma Old Testament wathoma Old Testament cokera ringi yona mu atiriri by the way ni batu bagije onani ndukaniro tondu riri mwirori wakwa ati kirikaniro kiria gikuru ati gitiari agakiega nio maugaga ni ndiugaga ati gitiari kiega gitiari gikinyaniru haya giki ni kiria kieru turathoma nikio gikinyaniru ndakira iga atiri Johana na ni wa mbere 2 mario ithatu iga atiriri ni undu uria utumaga tumenye ati ni tumuwi ni atiri twatura tumenyereire maathani make uguo mundu atuire amenyereire maathani niwe uwi ngai koguo ngai ni maathani ngai ni watho in short ngai ni watho ndari form ingi na kiuga atiriri iguru ni giti giake tondu watho umite ku iguru na yothe ni gaturwa gake watho ucio uka extend nginya ku guku thi na nikio igo Jesu akiruta na ihoya rauga atia ati rito rekuria muru uthamaki waku uke nigetha uria wendete we wikagwo guku thi taki o ta uria wikagwo ku iguru tondu iguru kwi watho naguo watho ucio u extend nginya guku thi uria wikagwo iguru ona guku thi gwikagwo guo na gucio ni gwitagwo uthamaki wa ngai ri ni watho uthamaki wa ngai ti kindu kingi na uthamaki wa ngai nduri form ingi nduri undu ungi divainwo uthamaki wa ngai ni watho hatari watho hatiri uthamaki wa ngai tondu uthamaki wa ngai ri watho we uthamaki wa ngai ri hindi wa umenya ri niguo urerwo niguo wamenya ngai tathoma mwari wa 3 igue ni undu uria utumaga mundu na undu uria turathoma mwari wa 3 tumuhari wa 4 uria ugaga u ni ndimuwi ati nio ngai na ndamenyagirira maathani make ucio ni wa maheni na uhoro uria wa ma ndari naguo ngoro-ini yake ni ndauga ati uria ugaga ni amuwi no ndamenyagirira maathani make ati ni wa maheni no uhoro wa ma ndaui ndari naguo ngoro-ini tondu ma nio watho na watho niguo ngai atirire wirori yani ona hindi urumitie watho niguo uwi ngai nona hindi urumitie watho niguo wendete ngai o ibuku riri thoma 5 chapter 5 o riu chapter 5 verse 3 o riu thoma chapter 5 o ha tuguthomaga
chapter 8. Tucoke rĩu kĩrĩa o ĩno. Ũthiĩ chapter 5. Chapter 5 Verse 3. Verse 3. Rĩu atĩa? Amkwenda Ngai nĩ atĩrĩ. Nĩtũmenyagĩrĩre maathani make. Namo maathani make Matirĩ thĩna. Amkwenda Ngai nĩ atĩrĩrĩ. Nĩtũmenyagĩrĩre. Yani kwenda Ngai ti kuoya microphone kanitha-inĩ. Kwenda Ngai ti kũruta mahiga ma gwaka kanitha. Kwenda Ngai ti kũgũra gĩtĩ kĩa mũhunjia. Kwenda Ngai ti gwĩkĩra kanitha tairo kana kũgũra kapeti. Kwenda Ngai nĩ kũmenyerera maathani. Ona ũngĩkĩra kapeti na ndũmenyereire maathani ndwendete Ngai na ndũmũĩ. Kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩtũmenyagĩrĩre maathani make na matirĩ thĩna. Rĩu tuoka kwĩra andũ atĩrĩrĩ. Kaja hau angeria mũno atĩ matirĩ thĩna. Matirĩ thĩna. Ninyi mũkona thĩna wamo. Matirĩ thĩna. Ninyi mũtira mũkua atĩrĩ mathirire. Na thikĩrĩria ngwĩre. Mũhunjia ũrĩa rauga watho nĩ wathirire rĩ. Atĩ irĩra icio cia watho icio tirĩ thĩinĩ wacio rĩ. Nĩ aragitĩra mũka ndagakomera mũka na mũndũrũme ũyũ. Nĩ aragitĩra gwake gũtikaiywo. No menye thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa watho nikio kigirĩtie mũndũ gũkoma nikio kigirĩtie mũndũ gũkoma na mũka wa mũndũrũme ũngĩ. Kĩrĩra kĩa watho nikio kigirĩtie mũndũ akaguũrie nyina nguo. No kigirĩtie mũndũ ndagakome na mũndũ wa hũra ũrĩa ũmwe. Nikio kigirĩtie ndũgakome na mũndũrũme mwenzako. Torĩa andũ akamakomagwo nao. Nikio kigirĩtie ndũgakome na nyamũ. Kĩrĩra kĩa watho. Watho ũcio mũgani wathirire. Nĩguo girĩtie ndũkanathongithie mũhaka. Gĩtoka. Kĩa mũhaka. Ndũkanathongie. Atĩrĩrĩ. Nikio nĩrĩo rĩgirĩtie mothi wa mũmaraya ndũkanarehwo kĩgongona-inĩ. Mũtumia wĩyendagia kĩmwĩrĩ nĩagirĩtio ũkarehe mothi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũtumia wĩyagũra njigua na nĩ wĩyendagia kĩmwĩrĩ niĩ nĩngũkwĩra we watuire mwĩrĩ waku nĩ supermarket atĩ ũkĩrĩa ũkĩnyue nĩ mwĩrĩ waku. Okorwo nĩ ũthiaga kanitha ndũkanatware mothi waku nyũmba-inĩ ya Ngai. Thĩinĩ wa Ũcokerithia Maathani 23 mweri wa 18 nĩgirĩtie ndũkanatware. Ingĩoya itekũmenya ndĩ mũhunjia. Atĩ we mũhunjia. We mũhunjia ũkĩagĩrĩire kũgiria. Kũmera. Yĩni ũkaugaga harĩa kanitha-inĩ ũrũgamĩte harĩa. Na akorwo nĩ ũĩ wĩyendagia kĩmwĩrĩ. Okorwo nĩ ũhũraga ũmaraya nĩ ithe wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme ndũkanarehe mothi ũcio waku gũkũ tũtiraũbatara. Atĩrĩrĩ. Ndakarehe. No ũngĩaga kuga nĩ arĩrehaga. Atĩrĩrĩ rĩu andũ atũma ndorera gũkũ. Mũhunjia nĩ abatiĩ kũrũgama auge nĩ andũ aya matibatiĩ kũhothaga kanitha. Athome. Nĩ abatiĩ. Ĩni amathomere. Ibuku. Ndweke no tũmathomere thaa ici. 23:18. Johana kana. Ũcokerithia Maathani 23:18. Atĩrĩrĩ. Tugire gũkũ nĩ kwaria kĩ? Nĩ kwaria ũhoro wa ma. Ũrĩa ũtaragio kanitha-inĩ nĩguo tũraria. Ũcokerithia Maathani. Na nĩ tũraria mũndũ wĩ haha ũranjigua. Ũngĩkorwo wĩ hau. Na rĩngĩ nĩ wĩyendagia kĩmwĩrĩ. Wĩ mũtumia. Na wone ona ngĩhunjia wĩciria nĩ ũkũngũrĩra maĩ. Ndũkagerie. Staki. Na to mũtumia. Ona matũigue kana nĩguo. Ona arũme nĩ marendia. Arũme nĩ marendia kĩmwĩrĩ. Na matũigue kana nĩ Biblia nĩ moĩ. Gũcokerithia Maathani 23:18. Na tumaĩ ũnyue ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩire. Atĩrĩrĩ. Gũcokerithia Maathani 23:18. Na tũrathoma Biblia. Mwona ngĩnyita thimũ ti maũndũ nyanya. Ona tũkĩrĩ nayo haha. Ĩkĩrĩ haha. Ole. Ndĩmĩigire tondũ rĩrĩ nĩ ciatwarana. Na nĩkĩo nani ndauga atĩrĩrĩ. Mwĩrori wambe ũnyite wega. Nĩ Gũcokerithia Maathani 23 wanjĩri 18. Na ndĩrauga ũguo nĩgetha rĩrĩ. Ndũgecirie nĩ ũndũ nyandĩkĩte haha. Onake oya yake. Oya yaku tũthome. Haya tũthome. Ningĩ ndũkanatware nyũmba ya Jehova Ngai waku kĩrĩa kĩonekete nĩ mũndũ wa nja akĩhũra. Nĩ mũndũ wa nja akĩhũra maraya. Kana kĩrĩa kĩonekete nĩ ũndũ wa ũmaraya wa arũme na arũme. Gĩtuĩke kĩa mwĩhĩtwa ona ũrĩkũ ũrĩa wehĩtire nĩ gũkorwo maũndũ macio methahu he Jehova Ngai. Ona ũngĩkorwo nĩ wehĩtĩte nĩ ũgeka. Ũcoke ũkore wĩ mũtumia wahũra ũmaraya rĩngĩ wĩ mũtumia wathi wakoma na mũndũrũme ũngĩ na kũu
akune ngiri igana to kuria tumia he mutumia njigua wathire kundu mutumia uikaine wathire kundu na mwitoka kimwe kinene muno akirwo ndige kugira mitambo-ini uga ndoro tutire gwa akirwo oria muthuri uyu areka eka atirimo guo milioni ha eka atirimo guo milioni oria ra bounce abounce mo milioni abounce rege milioni no ucoke riu ukitara tiriri warigora tukiuga tiriri wakiringo ithano ni maheagwo mia ino 5 million mandiko muga mbia icio ina thahu mbia icio tukanatware nyumba-ini ya Ngai haya ndakura ni arehe ni ndi mutungatiri ndacio ni thina atiriri no ireke ngwire haria wathire kuiga mitaratara o tora muigite order of the service order of the service first service second service weekdays fellowship ni wathire gukorwo wandikite haria mawatho ma mihothi mundu wothe wi wathe wa kimwiri ndakanarehe muhothi ndakahothage mundu wothe wonete umithio wake na umaraya ndakanarehe nyumba wikire tora wikirite order of the service na ndirire ona mundu ona ndagire kwanirira andike na muthenya wa hindi wa mothi akaririkana na guo mundurume ukomana mundurume ungi akaheo mbeca mundurume na mundurume ungi ne guku muhothi waku it is not needed here in the house of God mutumia wiyendagia kimwiri kana wi mutumia wene umenye ungikarehe mothi ucio uingire kikondo giki handu ha kirathimo ni kirumi gigagukora ndakahotha no riu thikiriria listen here very well riu ciamukagirwo ni ahunjia na anabii na mabishofu makamukira magate magacitherithia Ngai ndamenyete no citherithio angiandikite hau atiriri cioka ri mugacitherithagia na indi niguo gwakiri athinjiri Ngai aria sugu Haruni na Finehasi nau na kwanja ni akondira arwa wega ndaugite gutherithia ugite ithungutherio guthunguthio yakiugite atiriri itikana thunguthio riu kwanza muthi mothi ni kuhoerwo hoyagirwo tiari ciarehwo ithunguthio mbere ya Ngai uguo uthunguthio ni gwika uguo kana gwika uguo mbere-ini ya Ngai riu ni kuhoerwo ihoyagirwo ati ni gutherithio iratherithio yani utherithie muhothi wa mumaraya wamukire wa utherithia na ni aruta nginya gicunji ucoke umuhoere umwire Ngai theremia wira wa mutumia uyu arakomaga na arume 5 kaje ukoma na 10 mundu andikite Facebook ira atiriri ati ndatumira mami mbeca na haria iragwite ri ndigukiuga kiugo kiria arahuthirite no riu mwisho-ini arandika atiriri yani mami auga hauria iraumire ri harathimo riu kurathimo ni harame piu iraumire nareke ngwire ni ngwira thikiriria uguo muona nginya mbia ici marathi nacio ketugire twarie ma mbia ici murathi kuhoya irathimo nacio kwanyu parental blessing Ngai abaga umenye ciauma ku tiga gutwarira muciari waku ati wathi kumuhoya kirathimo na mbia ciumite umaraya-ini na mbia ciumite hahami-ini mbia ciumite utunyani-ini mbia ciumite uiti-ini wa thakame uhinyiririe ruti a wira wathi kuhoya kirathimo kwi muci Ngai gutire kirathimo Ngai uriinuka na kirumi nikio rona mathi matirakinya muci ukaigwa ni maharagana na ngari ukaigwa uma kwa kirathimo kwa muciari ugikinya muci mukahitania na muthuri he mundu ndaiguire akihenania ndaigwa wagweta ndeto icio ri he mundu ndaiguire akihenania na ni muthuri na ngĩigua kĩeha kĩingĩ mũno na ngiuga nĩ andũ nĩ marabatara kwĩrwo ũhoro wa ma nĩguo we imagine mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ aciari akwa nĩ makuire get me well
ati aciari akwa nĩ makuire no niĩ baba no hurũkĩte aciari akwa nĩ makuire na hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ kwa Njoroge rĩ rĩu we nĩ na parento rĩrĩa ngũka gũkũ kwa Njoroge rĩ nĩ nyonaga tarĩ aciari akwa ndoka gwĩka atĩa moka kũndathima ndikana manyita aciari akwa nĩ makuire rĩ ndoka gũkũ kwa Njoroge ndoka gũkũ kwa Njoroge rĩ tũrĩ na parento rĩ ona nĩ ndaruta kĩndũ rĩ ngaigua ta ndarathimwo nĩ aciari akwa tondũ akwa nĩ makuire ngiona mũthuri nĩ aheni andũ akĩrĩguo amahenia biũ tarĩu rĩ ndarĩria hau anini rĩ angĩkorwo mũciari waku ndarĩ ho rĩ ona mama matirĩ ho rĩ wĩna brothers enda kwa brother yako na bado ona ũgĩthiĩ kwĩ brother ciaku rĩ hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arĩ muoyo rĩ ona kana ndwathũkũmaga warĩ cukuru rĩ gĩtĩo kĩrĩa wamaheaga nĩkĩo gĩkũngeithagĩra kĩrathimo nĩkĩo gĩkũngeithagĩra nĩ njĩraga andũ ũguo no tũrathiĩ magongona maya marathio ma parental blessing nĩ mawana ndakora nĩguo nĩ maheni na ndakwĩra atĩrĩrĩ na arĩa mathikĩrĩirie haha mathikĩrĩrie na manyite wega Ngai na arĩa mathiĩte gũtirĩ kĩrathimo gĩũkĩte njĩra ke twarie biũ aingĩ arĩa mathiĩte haha nĩ ũrĩa matangiuga tokwĩragwo Kenya gatiyumbũra gatiyumbũraga arĩa mathiĩte kwa irathimo I'm telling you gũtirĩ irathimo monaga gũtirĩ tũronire atumia mathiĩte mamathi kuhoya irathimo magĩkuothe othe na nĩ makinyire makĩrĩa na makĩrathimwo makĩinũka magĩkua by the way hau nĩ kĩrathimo magĩrĩte na ngwenda gũkwĩra na njĩre mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria ũkũnwenda kĩrathimo kĩa mũciari thiĩ ũkahoe wĩika ng'a mũtarĩ acio niĩ ndenda gũthiĩ mũciĩ thiaga alone ngagũrĩra mami kĩrĩa ndĩrenda alone niĩ ndingĩgwĩta ũndware tũkahoe kĩrathimo he mami niĩ nĩ niĩ njũĩ mbia iria ndatwarĩra mami ciumĩte kũ na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ndeta tũthiĩ tũkahoe nĩ mũici na ũngĩgũkomanĩtie na mũndũrũme atigaia mũndũ he mũndũ ũtigirwo akĩrĩra mbia icio nĩcio wathiĩ kuhoe na njĩre andũ ti mũciari ũrathimaga mũndũ nĩ Ngai mũciari wathiĩ ũkamũtwarĩra angĩkorwo nĩ ũiguithanĩtie na Ngai wathiĩ he mũciari Ngai akahinya button ya kũactivate kĩrathimo kĩu no ũngĩthiĩ he mũciari ũtambĩte kũiguithania na Ngai ona ũigĩrĩrwo moko ona ũitĩrĩrio njohi kana ũcũrũ wa mũkio na ndũiguithanĩtie na Ngai ndangĩactivate kĩrathimo kĩu tondũ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 11:26 yugaga mũkarathimwo rĩrĩa mũkaigua maathani ma Jehova amen no mũtaiguĩte maathani ona mwathi gwa ciari gũtirĩ irathimo mũtaiguĩte maathani ma Ngai nĩgetha mwamũkĩre irathimo Ngai ahihinye button activate kĩrathimo mũtaenda tu no rĩu niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ gũthiĩ kũhoya kĩrathimo rĩ ti kĩrathimo ũguo as such no uge atĩrĩrĩ for example nĩ ndakĩire mami kanyũmba kega no nyende mũke mũndũ arĩa tũgacokerie Ngai kũgwĩta gũcokia ngatho twĩre Ngai nĩ ngatho icio nĩ ngatho icio nĩ kĩrathimo ndathi kũhoya kwĩ mami icio nĩ ngatho tondũ mami ndĩmũhoyaga kĩrathimo o mũthenya na mami rĩ ndahoya kĩrathimo na mbia mami ndahoya kĩrathimo na mbia mami ahoyagwo na itĩo itĩo iria mũheaga nĩcio cikũngeithagĩra kĩrathimo exactly no ũthiĩ no ũtware mbia na woe kũrathimwo na niĩ no njage gũtwara he mami gĩtĩo aragie ciugo nginya toro ririkana ũrĩa uga ririkana kĩu nĩkĩo kĩrathimo mĩkora yoka kũnjia goko nyũmba ĩkauga kĩtambe tũrĩe ithe process ya kũrĩa makariganwo makauga tũthiĩ tũgũkakuia no nĩ twathiĩ tondũ ũrarathimwo nĩ mamu wanyu harĩ ũndũ ũrĩa wĩka he maandĩko mangĩ nĩgetha rĩu tũgũthiĩ tũrĩkĩtie rĩ atĩ maandĩko macio nũ ũtabatiĩ nĩ kũhotha rĩ tondũ ndona tũtigĩtie ndagĩka nini mũno ndagĩka 5 nĩcio tũtigĩtie thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi maũndũ ma Lawi 21 rĩu twarĩkĩria 23 aya matigĩtie kũhotha acio matibatiĩ kũhotha mũndũ wothe ũragwo maraya ndakanahothe ndamũra mũtikanahothe nĩ mũkũgwetera kĩrathimo nĩ mũkũgwetera kĩrumi 21:17 gũcokerithia maathani aca maũndũ ma Lawi nĩ honde 21:17 tũthome ihenya 21:17 rĩu atĩa ĩkuga ta ũũ arĩria Harũni
umwire u Ĩĩ. mundu o wothe wa mbeu yaku thiini wa njiaro ciao ciothe uria wi na kaugu ndakanathengerere magongona-ini arutire Ngai wake irio ciake ni gukorwo mundu o wothe uria wi na kaugu ndagathengerera ho ona angituika ni mutumumu mundu mutumumu aya ona angituika ni mundu mutumumu kana mundu uguthua mundu rathua kana mundu mutuiku iniuru ana makahukite iniuru kana wina kiga ona kiriku kionge takara karia akoragwo haha thiini wa mwiri wake thina mbere kana kionje kiunikite kuguru ti ati aciarirwo guo nikunика arathire ringi areka accident araunika takahothe okuhi irikimu matifati kuhotha tutuhumba tutuonaga tumunguna haiya ndabati kuhotha kana mundu wina kaugu ona kariku ritho kana murwaru kimai kana muomboku mwiri kana mwatuku niritwa thome tu nirikitwo Biblia-ini kana mwatuku nye murwa kana mundu mwatuku nye to tu wandikite Ngai niwe wau ni aramenya ni ndu icio ati riu wana guthondekerera ndiko na guthekana ritwa riandikitwo haha tiri au rathoni ni riri ni tondu ria gweta kiga kiu na iko gigia thiri kweli kana mwatuku nye tuthi na mbere gutire mundu ona umwe wa mbeu ya Haruni muthinjiri Ngai wina kaugu agathengerera ho arutire Jehova magongona ma gucinwo na mwaki ucio ena ugu ndagathengerera ho arutire Ngai wake irio cia magongona magiro acio ndu matagirwo kuruta na ni gwena muthikiriria mbia nyita haha Haruni ari muthinjiri Ngai na gukinya mbeu yake ni yagirio ri yale matari yake acio no mendo makuhiririe acio nginya ni mathina riu nitakuga atiriri mwana wa president ri ni atetekiritio gutiri uria yangegirio ri mundu utari wa rucero rwa president ri kana tu family ya president ri wa president akigirio ri uria utari wa kweko agiririo tene ucio girio tene tondu wa president ni atekiritio kuingira nginya state house na ni nditekiritio no nditekiritio uguo wa president akigirio kana ingira state house wona ndurariririo already tondu kiria kiratuma ariririo uyu ri tondu ni mwana wa muthinjiri gutikana ingicanirwo akuhiririe no anyita aya angi ni moi already tutifatie riu ni wa muthinjiri urerwo ona waku we ndakanoke au tondu wa kwigiritania no thinjiri ati tondu wa muthinjiri arehe o ndakanare uguo nikuo mundu wothe wi wathe ati mundu wothe wi wathe Ngai ndarutagirwo igongona ni mundu wi wathe kana akamukira kindu kia mundu wi wathe riu no anyita acio ndu batege kurutira Ngai igongona we no imagine ngurie kiuria kionje ni kuheo kiheagwo tiru gikora kionje gikarite handu ri ni ugawirwo kuhe kana gukihoya ni gukihe by the way tondu riri ni factory ona matirihaga tax eka no tikani na chucio by the way ko thirikari ndirihagia cio tax ndirihagia niki kionje kiu no gitikiri gikarutire Ngai ko ka thirikari ya thi ni uwi ndaritaga tax na in fact nginya mathaa make ri mundu abati kuruta mathaa 8 we ndu arutaga mana no tuge atiriri ni mahewa priority ya mbere nginya handu everywhere taru ungithie nginya parking ciao ni special cioro ciao ni special nginya ngari ikorwo yandikitwo thutha gethomere na murango-ini na ndarihagio nginya ni kanju ndangirihio gutiri handu atangipaki ngari ndiukanira nyita uhoro ucio na bado ri hari priority nyingi muno wamwandika wira ta supermarket kana uguothe ndungimuhe mathaa mamwe na andu ari angi ni anyihagirio mathaa ndika ni mana kana ni matano ndahingaga wira na andu ari angi andu acio ona ndaingiraga tene ngurie kiuria Ngai ni wakwenda riu andu acio we inyu muramahe priority uguo we Ngai ni mukigu auga mamurutire mathaa macio maruta ri riu Ngai ni aramabatara yani maundu macio mabati mandikwo haria order of muhothi na atiriri order of tithing
and offerings. And offerings. Anybody Eh. who is disabled One. in any way, Ndakagerie. ndukanarute ona ki. Mundu tagiaga ciana ni disable. Ndioi. Mundu tagiaga ciana ti disable. Oh. Tondu mundu ucio ni ahota guthie Ehe. ni gutwataririo tutinerwo By the way. no menye atiriri umenye mundu tagiaga mwana ri ni kirumi kia Ngai tondu tuthomire haria twaigua atiriri na thiini wa bururi wanyu gutikoneka nda ikuhuna kana iguthata uguo thatithitio ni uremi thatithitio Kinyia hau. thatithitio ni uremi na riu mundu ucio ota kuria atiriri kari oni mahura matikoraga we ni guthata thatite na nduri ringi murimu ngi urakugia he uraciara na keru ciana icio ciake nicio thina arario ciarire niki bona uguo ndukorie we niki uthatite uri agaciara uri nake aciarite ciana ciake igatuika muigua Atiriri. katukiria Ta he mwiroreri namba na mwiroreri no igwete tuire twaria guku. Ndeto ici ona tutikona disclaimer. Ndui he mukeri he mundu ga atiriri na ndeto ici timurugama wakwa. tutigwataga ndeto cia mundu. Tutigwataga ndeto cia mundu. Twaragia ndeto cia Ngai. Turaciruta haha. Na tungitwonginya igoti-ini tutaririe ni ndeto iriko turaria. Tukwira jaji oya mandiko. Oya mandiko tukutagiri mandiko ithui. Nimo marauga uguo. Tathoma hana. Na njire muthikiriria kuma umuthi. Itinda ria mihothi. One. Abai murugame kuhotha. Simameni kutoa sadaka na mafungu la 10. Ni murutite miaka mingi. Kuma ria watuire uthikanithari uteithikite na ki? Ona thima tiga hothe. Kabai murugame kuhotha. Twambe twethe wathiki. Niguo. To tutiritwo twothe. Twiritwo bai mumathe uthamaki wa Ngai no thingua wake. Uguo fati priority ri ni kwamba gwathika. Nigetha wathika ri wiruta gwathika ri riu no rute igongona ahunjire mendete mbeca tondu riu ri ungiruta ri na ndwathikite ri still ni urate Ngai ndamukagira igongona riu uguo ndamwira mukahothe ri na mutiguite kirira ri kiugo kirauga atiriri ati mundu uragutu gwake thiini wa thimo 28 mweri wa kenda mundu uragutu na kaigwe kirira gwata mahoya make ni kindu kimagigi ai ko mahoya ni maregwo ri ni kiri uraruta kiri atikirwo thiini wa thimo 15 mweri wa 8 igongona ria mundu mwaganu ni kindu kimagigi na waganu uria ngijaragiriria ri ni wakuna watho ni mundu utaiguaga watho uguo tutambite guthi kuhotha ni twambe twathike wona twakinyaniria wathikiri ni twa qualify twa qualify kuruta mihothi no riu na mwaruta mihothi yanyu tari we urathikiriria ri uhothete miaka igana kuma rira warutirie kuhotha ri ni uteithikite kana maundu maku mathiite mahotomete kanitha yatuikire tari itati cia Mary Go Round na itigunaga acirika igunaga muhunjia nikio maretwo ngui ngoroku ngui itakugaga tondu ngui yagire kuona yona muici ikuge muhunjia tondu niwe muriithi ri agire ona uru abweke auge he uru ucio gukuga ni kuga atiriri uru ucio ndugekwo ro matikugaga matiugaga borore ndamwatha tigwa kuhotha na wenda kuhotha ndina kugiria tondu ciaku thio hothe no ri hothaga nitaguikia karima-ini ka uraino no guikia karima-ini ka uraino outlet na athi na ndumenya kuri athi ciathie njitagwo Njoroge nie namba yakwa ya thimu ni 0741 565 881 0741 565 881 na ndwamera moke kanitha gwaku aca ngithie kanitha kanitha ni una ikara miaka magana meri guku thi ndikahingura kanitha na ndikarumire gikundi ona kimwe ikiria ikoragwo guku thi ni ona uguo ndaria iyo nio kanitha yakwa uguo ndaria kwaria uhoro ucio wa ma iyo nio kanitha yakwa ndarikia nie ndienda mucirika ndenda ndimere ma nie na nie tio manyandikite wira nyandikite wira ni Ngai uguo ni wira wakwa ni njuke nginyie uhoro uria ndumitwo ukinyie ndaukinyie ri rito ria Ngai rwocwo kungithire mururu wakwa ni ndakena muno na thengiu muno ni muthite na mbere na kunyitira channel ino ya Lazarus Impressions Media. Ngai witu ni mwega na ni mutugi ni atutwarite wega muno na ni atuteithitie muno na agatuteithia tondu tuthiite muno turwete nu subscriber ngiri igana ria 24 hey tutigitie ona gwiciria tukiwa turikie
thikũ cigana ũna kana mathaa maigana ũna tũgũkorwo twĩ ngiri igana rĩa 24. Thengiũ mũno tũrarĩkanĩire mwaka ũyũ ũgĩthira tũkorwo tũkinyĩtie ngiri magana maya me subscribe na tũmwĩraga atĩrĩrĩ gũkũ gũtũteithia mũnene mũngĩtũteithia o ũguo mũthuri ũyũ aiga augĩtwo Njoroge atĩ gũshare video ĩno nĩguo ũngĩtũteithia mũno ĩkinyĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ũguo nĩguo ũngĩtũteithia nĩgetha andũ mamenya ũhoro wa ma ũhoro ũcio wa ma ũmakũre ũkombo-inĩ nĩ wanga twatia namba twakwe hauti ya gũtũma mbeca aca nĩ akĩũria nĩ akĩũria kwenda kũria kĩũria kana mandĩko ngĩigua ndũranyita wega no ende guideline exactly no rĩu rĩ tũtigĩcoka tũkahingĩria mũndũ mũheani ndũĩ kũrĩ andũ aheani mũndũ mũheani tũtigiragia disclaimer itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtinoka gwĩtia no we ũngĩigua nĩ ũkũgũrĩra mũndũ ũngĩtwo Lazarus kamera ya 500,000 njega rĩ kamera kĩnene rĩ ndũgirĩtio ũngĩigua studio ta gaka gake nĩ ũgwĩkĩra itĩ cia goro gathondeke rĩ ndũgirĩtio no tithĩ twagwe tondũ mũheani he mũndũ waheanaga Ngai akĩrwo na kwanja Ngai nĩ arakarire baithe reke njĩre mwĩrori witũ hau Jesu nĩ arakarire tondũ athingĩrĩirio ahonie mũndũ wake wa ndungata haha ehũrugia kĩmagũthũkĩra nĩkĩ ta njĩra igĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma mũndũ ũyũ aririkanwo njĩra igĩtũma mũndũ ũcio ahonerio mwana we mũrutani ũyũ rĩ nĩ atũteithagia gwaka thinagogi atĩ thinagogi no niĩ nĩmenyaga Jesu nĩ amenyaga no nĩ endaga amenye kana andũ nĩmo kanitha agaka thinagogi basi wĩtĩkio wake nĩ ahenerio mũndũ ũcio ndungata ĩyo yake na akĩhona atĩ mũndũ ũcio nĩ mũheani nĩ aheanaga nyũmba-inĩ ya Ngai yani nĩ mũndũ mũheani ona harĩ ũngĩ wĩtagwo atĩa ũrĩa waririkanirwo nĩ kũheana Ngai nĩ endete mũndũ mũheani mũndũ mũtugane no nĩ tũiga wega ti mũndũ mũtugani nĩ akĩrĩana maũndũ maya mangĩ ma waganu atũrũ watira gũkũ gĩkoma na athuri ene ũgathiĩ ũgatugwo kĩrĩa waheo goko gaturehera ndũkanoe na tutaki Ngai nĩ arĩ indo theru one ena andũ ake atheru ni mahũra mbica tani ama photographer professional photographer ũngĩenda mũhũri wa mbica nginya ũhiki-inĩ nginya nginya mathiko-inĩ tondũ na marabatara mbica ya kũririkana nginya mĩcemanio mĩnene ya uhuru ya uhuru ndĩrota rĩ uhuru president ta ya uhuru nĩ ya Ruto na ya Kindiki ya Gachagua no hũre mbica very professional I'm a professional photographer na live streaming ya event yaku o yothe atĩ mũndũ wĩ Canada wĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa ũguo by the way nĩ tũrĩka live mũthenya ũmwe ona tũbata gatwĩkage live streaming one on one ũguo tukera mwĩroreri ũria kĩũria haha akoria tutakuwa tukifanya tondũ Ngai nake rĩ nĩ mwega Ngai nĩ ekwaramia andũ arĩa marenda kũruta wĩra wake na arĩa maruta wĩra wake na wĩhokeku arauga nĩ aretha acio arĩa makũmũtungatĩra na manaro na njoke ndĩmuongerere atĩrĩrĩ thĩinĩ wa life ĩno tũtũraga nĩ harĩ part ya kũheana ti kũũru ona ndĩmũheani niĩ kwanza no gũthiaga kũhunjia njĩraga andũ ndinoka kũhothithia no akũhera mũtumia ũrĩa mena gĩa kũhe ciana ũmũthĩ nĩ ogĩre oke handithia magana maya merĩ ũkamũhe kũheana nĩ kwega na rĩrĩ nĩ kwĩĩtĩria tũteĩtagĩria twendaga gwĩtĩrio nĩ mwene tondũ nĩwe twandĩkĩte wĩra na niĩ ta rĩu niĩ ndiũĩ kana wĩna mbia twĩ haha no mũtũmbi nĩoĩ ũguo angĩkorwo ena bata na icio wĩnacio ũngaire rĩ hote kũhunjia rĩ nĩ wĩraga mũndũ ũrĩa tamũikĩrie 200,000 nona agũtheca no ingĩũka ndĩmwĩrie atĩ mũrũgame na wĩra ũyũ Ngai athiaga auga andũ weĩtĩria basi mũcara waku wĩnaguo weĩtĩria mũcara ndingĩĩtĩria mũcara kaba wa Ngai tondũ nduma gwĩthithwo nĩ maithori kana kĩeha kana ũũru o wothe thengiũ mũno mwĩrori witũ nginya hĩndĩ tũkona rĩngĩ Ngai wa mwĩra mũrathime mũno nĩ njĩtagwo Lazarus namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 105 198 na ngetwo Lazarus mawĩra macio mothe ndamwĩra photography live streaming icio ciothe nĩ njĩkaga thĩinĩ wa event yo yothe
we are very much professionals. We create memories for your event. Oginya hindi gitukorana ringi. Thayo. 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 Shalom. Shalom. Shalom.